aliye karibu na wewe, muulize akoaje, amekuaje, na safari yake imekuaje hadi afike hapa kwa kanisa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithe tutiri arathime. Kuna kundu andu maragera, kungi nginya kwina mai bara makirite uguo ndrona kuri uragera, no Ngai ni atuhotithitie gukinya ha, tiguo. Na ni undu Ngai ucio ni atuhotithitie gukinya ha, gwenda tuwe kanya gaka nigetha turute mihothi itu, tondu Ngai ni atuhete hinya na uhoti, na agatuma tuke thiini wa nyumba yake. Gwenda twiharirie na mihothi itu, na warikia kuruta muhothi waku muhuko kana haria wigite urugame, then twikirerwo ni twekirerwo screen ine. If you are giving your offering with the phone, etikira kuhuthira pay bill iyo. I know mundu wothe ni aramiona. Koguo we akwa muhothi waku ni cash, just stand up after kutoa ndio tupatie Mungu shukrani zetu ama our offering. Bwana asifiwe. Tukiharageria praise team tukaribie ndio mtupatie a number as we give our offering. Amen. Mwathani agocwo. Akone waruta rugama. Kama umetoa simama. Naamini kama umekaa hujatoa sadaka yako. Na wale wanafanya transaction na simu, stand up as you do it. Bwana asifiwe. Tukwajereria mwenda wa leaders na clergy tuthieti oguo, tuke mwena uyu wa praise team na choir as we give, na asha ni mego to direct uria tugucoka nigetha tutikaginyane muno. Bwana asifiwe. Na maundu mothe ni mekwagirira ni tondu wa Ngai. Praise team. Amen. Amen. Asante. Tukiendelea na kumtolea Bwana saka na sadaka, tumshukuru kwa wimbo. Bũrũri wa Juda na Israeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, wĩ gĩtũũro kĩa hinya na rũirigo rũrũmu, arĩa matonyeraho Jehova ũkamaitha. Bũrũri wa Juda na Israeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, wĩ gĩtũũro kĩa hinya na rũirigo rũrũmu, arĩa matonyeraho Jehova ũkamaitha. Jehova nĩ wega, nĩ Ngai nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuũ. Jehova nĩ wega, nĩ Ngai nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuũ. Gafara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngainũka, ngatho nĩ ciaku Ngai, kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuũ. Rĩmwe thiaga bara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngainũka, ngatho nĩ ciaku Ngai, kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuũ. Tũine Jehova nĩ wega, nĩ Ngai nĩ wega, nĩ
Jehova ni wega, ni daima ni wega, ni kureka leto yaku etikara ikure. Amen. Lekei tuhoe ni undu wa our offering. Ni twagutia muthamaki wa matu-ini rucini rwa umuthi ni undu wa wega waku na utugu waku Jehova gutuhe ona gutuongerera ingi nyingi twatia ritwa ryaku Ngai wa kirikaniro ni tondu ni utuhete kiria kinini utuhete ona kiu kingi Jehova ni turitite gicunji thiini wakio nigetha tucokie thiini wa nyumba yaku Jehova na undu wa guteithia na gucokeria ngatho na ni tondu wi watha nyingi Jehova thina mbere gutuhe hinya na mwihoko na kirigiriro Ngai wa matu-ini no tuheage ogima mwega wa mwiri Ngai wa matu-ini ona nigetha tuhotage guteithia ritwa ryaku na kuricokagiria ngatho na riu mbere itu Ngai wa matu-ini kiu kiothe twaruta muthamaki wa matu-ini githerithie na reke gitikirike wira-ini waku Jehova kirute kuringana na wendi waku muthamaki wa matu-ini na ritwa ryaku no rigutio tondu we wi Ngai watha na ni kwenda-ini gwaku Ngai ona kwa muruguo Jesu Kristo twahoya ona ninge twacokia ngatho. Amen. Amen. Horerai mutungatari wa cira ruhero wega. Mwathani arogocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Jesu arothamaka. Jesu arothamaka. Arothamaka ngoro-ini yaku. Jesu arothamaka. Amina. Uhoro ucio wa kindu gigwitwo kubatithio ukambiriria Sunday. Iro ucio ungi ni Sunday. Mafundithio ma kindu gigwitwo baptism. Koguo ni muthenya wa Sunday na iri koragwo thiini wa first service. Koguo haria twikagira first service mafundithanio mau niho marikora. Iro ucio ungi ni Sunday. Kuma thaa 3 nginya thaa 4. Tufundithio tukirikio ruwi tumenye gitumi gia kurikio ruwi. Hurira Ngai ruhi okoro ni ugoka. Asante sana. Ihinda riri ndirenda niria kindu gigwitwo Thanksgiving. Nirio ndirenda gukuhe we nigetha haria mukinyanitie na Ngai waku haria we utanatwarwo haria andu anyu matanatwarwo ni maundu maritu ona kana atia ni ihinda riu na riri no rio ngwiraga ndugetekere muno guthaithwo muno tondu ona kenda na thaithwo muno nigetha go present kana kuigia ogwa kuigite na oho tondu we ni tu coka tukoya kindu gigwitwo tithe ungiheo bahasha ya Thanksgiving na wage kuheo bahasha ya tithe kana uheo cieri imwe no yo kwandika tithe tondu ringi no akorwo cio rakuhe ndari na bahasha ya kindu gigwitwo tithe so no wega umiandike ya tithe wandike tithe ya Thanksgiving wandike Thanksgiving so aikorwo wina igongona riaku ria ngatho rugama na maguru maku na Ngai ni ukurathima o tukiinaga ati bururi-ini wothe ona kundu guothe Jehova reke ritwa riaku rinjikarage ikuhi. Wona warugama goko haha na Thanksgiving yako isimama unakuja hapa mbele. Jehovah ni wega,
ici cioka mbere yaku moko-inĩ mao manyitĩte magongona magũcokia ngatho mokĩte kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ ona kana ũndũ ũmwe ũrĩa ũmekĩire kũringana na wendi wa ngoro ciao Mwathani arĩa ũmaingatĩire marĩa moru nĩguo mokĩte kuga nĩ wega nĩ amu nĩ ũtũmĩte ndirũ na maũndũ marĩa moru mameherere na arĩa wĩkĩte wega ũgathiĩ na mbere kũmatheremia nao nĩ mokĩte nĩgetha makwambararia na mauge ũthiĩ na mbere kũmatheremia arĩa wehereirie ũru ihoya rĩakwa no rĩmwe ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai waku ithe witũ ndũkae kũmacokeria ũru na arĩa warũhĩrĩire ũhoro wa wega ihoya rĩakwa no rĩmwe tu mbura ya wega ithiĩ ũrothiĩ na mbere kũmaurĩra marothiĩ na mbere kũtherema ciugo ciao nacio Mwathani itikanae kũhuka na thĩinĩ wa kũrĩa guothe mathiaga kũmatha mamatha ithe witũ marogwatia na magwatia Ngai wakwa na Ngai arĩa marĩ muoyo mateithie kũhota kũramata meke wega no mamenyagĩrĩre mahinda mothe megũtũũra nyũmba-inĩ yaku na matũũre metanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho weka zaka zako hapo tithers all tithers tithers, all tithers, because of time, kindly. Kama uko na matoleo yako ya tithe, na omba kwa heshima, ujongee kwenye madhabahu, na ili tuombe pamoja. Thank you. Na woka wakinya haha na tithe yaku, ariria Ngai waku, mwire, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ ũrutĩte gĩa kwĩhokeka, reke Ngai nake atuĩke wa kwĩhokeka kũrĩ we. Nĩ kĩmwe gĩa kũgitĩra indo ciaku tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩa kũgitĩra indo cia mũndũ ĩra Ngai agitĩre indo ciaku ĩra Ngai agitĩre mũtũũrĩre waku ĩra Ngai agitĩre andũ anyu iruta rĩu ũrathiĩ na mbere kũruta iruta rĩrĩ ũrũgamĩte narĩo rĩrĩ rĩa kũgitĩra tondũ nĩrĩo rĩakagĩra hĩrĩrĩ nĩrĩo rĩakagĩra thingo iria ingĩ kenda ũtigarĩtie iria ingĩ ngiri kenda ũtigarĩtie iria ingĩ milioni kenda ũtigarĩtie iria ingĩ ciringi kenda kana ciringi cigana ona iria ũrutĩte ĩmwe ũkarehe nyũmba-inĩ ya Ngai Mwathani nake athiĩ na mbere gũcigitĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ warũgamia ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ nyitanĩrĩire twĩna ngwatanĩro hamwe na ndungata ici cioka na icunjĩ ciacio cia 10 irĩ ciacio cia kũruta na nĩ ũndũ ũmwe na cia kwĩyendera tondũ tigũtindĩkĩrĩrio mũno matindĩkĩrĩirio no nĩ kũiguithĩka maiguithĩkĩte na makona kwagĩrĩire marũgame na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku ithe witũ nĩ amu nĩ ũmarutĩte kuma kũrĩ ciringi iria ũmahete makaruta ĩmwe kũrĩ 10 ithe witũ magakũrehera nyũmba-inĩ yaku ona makaruta 100 kũrĩ ngiri ithe witũ nĩgetha macokie kũrĩ we kũngĩkinyanĩra maruta maya matirutĩte kũringana na wendi waku ona kana kũringana na mũtaratara waku ithe witũ na ngoro-inĩ ciao ikorwo itithiĩte na kũringana na wendi waku ndĩ mũthĩnjĩri waku ndarũgama na ndarũgamia ũndũ ũrĩa wothe mũũru matikae kũhana mbarĩ ya Anania na Safira arĩa moragirwo nĩ ũndũ wa kũruta kĩndũ na kĩmwe makĩtigia Jehova ndatangatha matigathire ithe witũ no gĩkĩ maruta nĩ ũndũ wa ngoro ciao na marũgama kĩgongona-inĩ kĩrotuĩka gĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ we ithe witũ we wĩ igũrũ mũno na we wagĩrĩire thiĩ na mbere kũmatheremia na kũmahe nyingĩ ũromarathima maita 30 maita 60 ona maita 100 kwa 100 no thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amina and amen and amen. Utugi wa magegania uria Mwathani andugite naguo na igongona rimwe ndĩrenda kũruta na guidance ya etagwo mũtungatĩri Charles is it Damaris Wachira Pastor Wachira
na rua mundu wa Ngai ukiri wa ihenya rekora agikururia no kiri mundu wa ihenya family no ya Wachira hiuhe Amen. Agikoro you are part and parcel ya ndoya kana ndi urarehe ndoya thiini wa igongona ririao tafadhali reke ndugakirie mahinda muno nigetha turikie na njirere njagiriru na nguona ithuothe tatuoka gwenda tamburukie moko maitu na guku nigetha twamukire igongona riri ria ngatho ani igongona ria ngatho tondu ni igongona ria kweherio mitandiuko-ini ya uru getha twire mwathani tondu ni moka kuga ni wega ni undu uria mekeire matikagite kumwo thutha ni uru abararia imoko manyu orona inywe nigetha mahoya maya tukorwo turi na urumwe ithe witu we wagereire na we mwene hinya wothe nitwambata kigongona-ini giaku hamwe na ndungata ici ithe witu cioka gucokia ngatho ni undu wa uria wikite nyumba ya umwe wao na makiria nyumba ya ndungata yaku mutungatiri wa Wachira mwathi mwega ni umurutite thiini wa mitandiuko ya uru hamwe na nyumba yake kuria Saitani arendaga kugetha ni ukite ukahanda no kauga we niwe ugutura twagutangatha na twauga we niwe uguthie na mbere gukorwo uri maica-ini mao ona maica-ini ma njiarwa ciake wewe yuritwo ni wega gaturume ka uthingu ni undu wa igongona riri ria guka kuga ni wega twaingata mauru na gucokia ngatho twaingata mauru na gucokia ngatho ithe witu uguo ni kuga atiriri kiria tukaingata na ngatho gitigoka kuri ithue no ndi nigigatweherera na gikorwo gitari gia nyumba itu twaingata uru wothe uri ungikorwo umite thutha nyumba ya Wachira mwathi mwega na twatangatha wega waku nigetha uturaga tene na tene na uture uthiite na mbere gukorwo uri guo wa gutura miaka-ini yothe urogiturika na urwambararika riu ona tene na tene amukira ngumo na rwoci mwathani we wiyuritwo ni wega na wiyuritwo ni utugi thiini wa Kristo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. God bless you. God bless you. Mutungatiri mufea. Oka mundu wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huko ti priesthood. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akanikwambia gutuika kuo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tarorocio ngiumuria Ngai aiguaga u. Ndumurie murie Ngai aiguaga u. Okorwo tiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Hena kaundu turaikara na nindiretikia uguo tugo tuikaraga na guku nja ndie kana urona kaundu kau hena kaundu turaikara na kaundu kau tuko tuikara na guku nja nyonaga turi andu achaja muku muno tondu igire handi tucemanagia nao riu wikirithiti yani ugakire kiundu gigakiria gukire ti uru no ni giakiria muno ta thuka mundu ucio ngio hanini tu mwire ni tukire ta ni tukire na ni tukire ta ni tukire
mwire mukire riu mwire tukire mwire riu tukire mwathani arogocwo na no muhako na no wego muri atiriri no ni mundu nimenda makaraniria ai andu nimenda makaraniria muri atiriri ukaga kanitha ni undu wao akwira ni undu wao kaya mwagire ati akwira ni undu wao kai wagiri ore ukaga ni undu wake Jesu ndari guku Ngai ndari guku roho ndari guku tio matumire uke ndukie moko maku na iguru hurire Ngai nyitirira ru oya guoko gwaku iguru mwira mwathani ni njukire ai mwira mwathani ni njukire ona kwina mbura nginyire guku gwaku tucemanie nawe na niko kuhe igongona ria kigoco ria mukira mwathani thiini wa ritwa ria Jesu horithia ruhiro rwaku wega Bwana Yesu asifiwe ukahosea horira ihosea mukorino ruhiro aya praise team amwe ne tukio haha uria tukaga tuine twambe tuine hanini we tuigue wega aria mokaga guku mbere ne mokete gwitene aria mokaga guku mbere tutiraina nyimbo nyingi ngwiraga kaba tuine rumwe Ngai arumukire nditiguo aria mokaga mutiukagio tene ane ogu tiga wetagira ati ruria rurihurwo ati niguo ruo guka gukite o ati gukite o ati ni gashika ti mugithi ni sawa sawa Ngai akoragwo kuo kuma rwa mbere nginya rwa muico ni sawa sawa amwe ne maratigwo muno kaina guku aria matari na microphone na yano mwathani tuigue mwathani amukira igongona ria gukugoca ene uria atumia meharirie kuria mwathani gukuinira ene uria mareka moko utacogacokia moko utano mwathani uria atumia na athuri mareka moko yani kiundu kiu ni kiega kiundu kiu kina Ngai ni kiundu kiega ni tukwambia na uria nyendete piu uria njiguaga piu ati ni gwekeka kiundu iguru riri tuonaga iguru riri twekaga atia na thi ciothe ni igathira no Ngai ni agathira oko ni ukunda ndukanathire gocaga Ngai uyu uga oko ni ukwenda ugatura gocaga Ngai uriku uyu tuthie niki gutari Ogeraga tempo kanini ogeraga tempo tia ae igolo lere tuonaga ae bejaro na igolo lero ae dondire Jerusalem ae meiro mogulire kama kionelia no meguka tugiwe te komaka
ndaiguire ndaronyandĩke tondũ nĩ makwĩhokeka Jehova ndonire Jerusalemu agemeire mũthuriwe Yesu aya maka maku igũrũ ũguo nĩtũhũre ũguo gũkũ one ũguo igũtũra ndĩ Ngai wanyu nĩ ngamũgiria maithori ndonire Jerusalemu agemeire mũthuriwe Mwathani Yesu akĩrĩ guo
uguo nawe ndũkanegose na ũgĩ wa mwĩrĩ itwakinye igũrũ thũmbĩyo nĩ koma ndũgetigĩre na ndũkamakio Todie. Kanisa wapisha ngwe na vigeregere kwa Yesu. Ade todio. Nyogendi nende gukode tigwito. Nene wathina gwito ne matwinde nelirageria gokinya ae waga wa gwito Dakinya igoro nore ogaiga era wagwito amati wa Kristo yena otalia alingeigane ona yogenda na otweka waku kora batara ni awetekia soga wa gwito Chagamuka hau. Heni ugo. Oni ugo chagamuka vio. Haya tobo kareu. Aduli mwatolera mwathani. Oboka. Hey. Nakamwatolera mwathani. Oboka. Hey. Oboka. Wapisha ngwe na vigeregere. Ikanida mwatolera mwathani. Oboka.
mwathani Cheza. Oni oguo. Tempo. Sawa. Kia moko oguo. Moko oguo. Tole agai monene. Tole agai monene. Logama o hauli. Aya meha habere ne mogo kagoke na haha oguo. Bwana asifiwe. Na roho wa Ngai haha muno. Na roho wa Ngai guku muno. Na priesthood ni ya Ngai. Na turi ya Ngai munene. Ngai uri oturaga tene na tene. Umuthe hena rubongo ndaga tuine. Ndiramenya mukuhura atia tondu ngwenda ruthio kaundu kariho kahora kabandambiriria ndikarenge handu mukahore kaundu uguo ndutungirikira ati Ngai wa uthingu wa Ibrahimu ithe witu ni undu wa thakame ya muruguo thikiriria ni nywe jetereire riu nginya ruingire tondu tukuriina ruothe. Hallelujah. Bishop Muthee ni ndiramenya riu ni ndathia kuria mathaa maku no reke tuine rwimbo ruu. Reke ngugaine tugathika hora muno o hau oni taongerera gatempo kanini oni oguo okerera gatempo kanini o ndu tukurikira kaundu oni oguo oya guoko gwaku iguru oguo Ngai wothingu Ibrahimu ithe witu hey Jehovah ikereria ode deliorera toitereria tugi wathakame mama ede mwoko ngoro yakwa ndugakire hey etia biadele oje te ke gongona ide kema ke yore peale ibabane ilire goro miaka berongwena Niguo Jehovah oh kemani iwe tiga marakariga nero nemeria mazio
theru toikorokera Ngai witũ toikorokera Mwathani wena cio baba akĩrĩkanĩro kĩerũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi toikorokera Ngai witũ wĩna irathimo icio nĩ ciugo njiganu warĩrie Ngai waku icio nĩ ciugo njiganu cia gũthaitha Ngai waku icio nĩ ciugo njiganu cia kwĩra Mwathani atũiguĩre tha mahinda-inĩ maya icio nĩ ciugo njiganu cia kwĩra Mwathani tũririkane mahinda-inĩ maya kwĩna mũiyũro ithuĩ aku ũtũhonokie ithuĩ aku ũtũhithe ithuĩ aku Mũrungu mwene hinya wothe ũtũmenyerere nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhoera arĩa othe matigĩtwo nĩ mĩciĩ yao magatigwo nĩ indo ciao ithereretio nĩ maĩ ihinda rĩrĩ wĩna hinya ihinda rĩrĩ wĩna ũhoti wa gũtumũra kanua ririkana andũ acio me handũ heho-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ haleluya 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 Ngai witũ wĩ watha mũno Ngai witũ wĩ tha nyingĩ Ngai witũ wĩ tha nyingĩ na tũgũkũririkania na ciugo ciaku iria woigire ndũgacoka kũnina thĩ na maĩ rĩngĩ Mũrungu mwene hinya wothe ndagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku mbura ĩno ndĩgatũnine Ngai witũ acio ekuĩte reke maigane ririkana mwĩhĩtwa waku Mwathani ririkana mwĩhĩtwa waku Ngai wa tha waigire ndũkanina andũ na maĩ rĩngĩ Mũrungu mwene hinya wothe ngakũhoya nĩ ũndũ wacio mathirĩte Mũrungu mwene hinya wothe ũririkane ngoro iria itigĩtwo arĩa ng'ombe ciao irakuirwo arĩa ngari ciao ithiĩte arĩa nginya indo cia nyũmba ithiĩte arĩa meheho-inĩ Mwathani maririkane Ngai witũ nĩ ũndũ wĩ watha maririkane mũthamaki mũnene nĩ ũndũ wĩ tha nyingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ ũhonoketie nĩ ũtũhonoketie ũgatũiguĩra tha tũtionete ũũru nĩ ũtũgitĩrĩte no tũgũcokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho no tũgũkwambararia Mwathani mũnene no tũkuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe no na rĩu tũrakũhoya kanya kangĩ ga gũkũgoca tũrakũhoya kanya kangĩ ga gũgũkumia kuona nĩ twĩrirĩirie gũgũtungatĩra Ngai witũ kuona nĩ twĩrirĩirie ũtungata waku mũthamaki mũnene tũhe kanya kangĩ ga gũthiĩ na mbere ndũkareka ithuĩ tũthire Mwathani ndũkareka ithuĩ tũhobanĩrio Ngai witũ tũiguĩre tha mũthamaki mũnene
tweke maundu ma utugi Ngai watha thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu tugithie kuigua ciugo ciaku Mwathani mothe tuhingure matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ muthingu tukuigua uria ungienda na ithuĩ nĩtũkũgoca tukumia ritwa riaku ritwa-inĩ ria Jesu Kristo ritwa-inĩ ria Jesu Kristo ritwa-inĩ ria Jesu Kristo ritwa-inĩ ria Jesu Kristo muthingu tuiguire tha muthingu tuhotanire tora na ithuĩ Ngai witũ na ithuĩ tũtũre gwaku mũthamaki mũnene ritwa-inĩ ria Jesu Kristo twahoya na twagucokeria ngatho. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen. Ndenda kuoya mweke uyu inyuothe ndimugeithie muriega muriega Mwathani arogocwo ugaimenie na muoyo Mwathani arogocwo Ngai niatuhete kirathimo kia mbura no gwikungi tuonete muthiro angi ni makuite na angi me muoyo wewe amwe wale amari muoyo ni ubati ugoce Mwathani mbura yo no yukite na maundu mangi o mbura-inĩ yo noho njamba ĩno ĩrũgamĩte haha ndungu raundi ĩratugutanire mũtugutanĩre ũtarĩ wa itherũ ĩrahana ũguo ĩhana no ndĩ muoyo Mwathani arogocwo wewe mũndũ wa bata we ũkire na Ngai arokũrathima thengio nĩ gũcagũra mũthikabu witũ ndagĩtarĩ JJ akorwo mũthikabu waku na kĩgongona gĩa priesthood gĩkorwo gĩ kanitha waku Ngai arokũrathima twĩna gatagatĩ gaitũ twĩna our mom Mrs. Bishop reke tũgetiaga nawe ndaiga gatagatĩ gaitũ twĩna our mom Mrs. Bishop ndagokire rĩngĩ nĩnjũgũkĩra nĩkũragũthumbũra twĩna all the leaders twĩna atungatĩri aitũ othe haha twĩna chairman witũ Petco twĩna Chiarĩndĩ Mũbea Petco hore andũ acio rũhĩ rwega twĩna kĩranjĩ yothe harĩa rũgamai na ũtiga mũgeni witũ rũgamai Ngai aromahũre Ngai aromũrathima mahũre rũhĩ rwega na inyuothe mũrĩ andũ a bata God bless you all praise team witũ nĩraruta wĩra mwega na andũ arĩa marokire gũthambia gũkũ Ngai aromũrathima gũkũ gũikũihũrĩte maĩ ngwĩcia tũngĩokire na tũtarũ no nĩ ũikarĩte hau hũrĩra andũ acio rũhĩ rwega ndingĩriganĩrwo nĩ kũ-recognize ageni angĩ twĩnao twĩna ageni aitũ a kanitha witũ wa online Priesthood Fellowship Church online church na membership ĩkoragwo ho na nĩ tũrĩ no ũmwe wa arĩa mama atongoragia ngurubu ĩyo gwĩtwo Carol Thairũ we harĩa rũgama andũ makuone ũcio nĩ mũirĩtu wa mũthikabu witũ ndagĩtarĩ mũhũre rũhĩ rwega twĩna member ũngĩ wĩtagwo Paris wĩ ha Paris where are you Paris ũrĩa wĩtagwo Paris nĩ ahũre rũhĩ rwega thengio nĩ gũkorwo Ngai nĩaramũkinyirie wega thabarĩ kuma Rũraya na gũkinya gũkũ nĩ ti kĩrathimo kĩa Ngai Ngai aromarathima mahũre rũhĩ rwega Sunday nĩguo tũkambĩrĩria mabundithio rũcinĩ Bible study megiĩ baptism na tũretĩkia gũtanakinya mweri 19 nĩ tũgũkorwo rĩera rĩagĩrĩte andũ matigatinde kũrũĩ ningĩ magũthwo nĩ ithũke kuo
nä tå gå korwo twarora å rä a gå korwo gå ikarä te na harä a andå magabatithärio no Bible study yacenjia effective kuma rä u Sunday no ĩngĩ ĩroka nĩ baptism koguo we ũkothikä rä rie ũigue baptism nĩ kä na ũhote gũtua matua maku na kũigua kana nĩ ũbatiĩ kũrutĩrwo wĩra ũcio rĩngĩ kana nĩ ũbatiĩ kũrutĩrwo wĩra ũtarutĩirwo na rĩu itekũrĩa marĩgu we have our own son nĩ ũmwe wa ariũ a mũthikabu witũ Ngai atũhete thutha ũyũ na reke ngwĩre nĩ kũrĩ iheo cia Ngai na gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iheo cia Ngai mbere nene itanathiĩ kũraya itanamũrehera mũhunjia witũ amũkĩrai wendo wa mũthikabu witũ ũngĩra mũndũ taramũkĩra ngeithi cia mũthikabu wake ena gathĩna amũkĩra ngeithi cia mũthikabu wake mũthuri ũcio nĩ mũmwendete nĩ mwendete mũthuri ũcio kaĩ mwena ũyũ karigwo kwĩna wendo wa mũthikabu nĩ mwendete mũthikabu ndĩtuge ithuothe Ngai aromũrathima Ngai aromũtũria aromũmenyagĩrĩra Mwathani arogocwo wendo rũgame wĩ hau ũrĩ simama mũhunjia ndĩrathiĩ kũmũrehera nĩ one of the sons a mũthikabu witũ ndagĩtarĩ JJ nĩ sani ũmwe witũ Ngai atũhete mwena wa Zimmerman na the Priesthood Fellowship Church nĩ kanda ndũngĩmenya kana nĩ kĩ noyo nĩ ombĩtwo ĩ thaka ĩ karura no ũguo igana thĩinĩ wake kwĩna guoko kwa Ngai na ngundi nene ya wega wa Ngai mwĩ tayarĩ kwamũkĩra maguta ma Ngai nĩ mwĩ tayarĩ kũigua ũrĩa Ngai arenda kuga mwĩ tayarĩ kũigua ũnabii umĩte kwĩ Ngai nyitithania hĩ cianyu wega ndĩmũrehere Reverend Patrick Reverend Patrick Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie kaĩ mũtawe witũ kaĩ mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoya twahota atĩa kũmũinĩra Bwana asifiwe hũrĩra Ngai rũhĩ rwega aca no mũhũrĩra rwega gũkĩra ũguo tũcoke tũikare thĩ Jesũ atuĩke maũndũ mega Amen. My Bishop Samuel Muthee
na atungatĩri arĩa me gũkũ, our beautiful mom na kanisa. Bwana asiwe sana. Niĩ njĩtagwo Reverend Patrick Njuguna wa Mwangi mena Muthoni, na hunjagia haha Zimmerman na kanitha wa Priesthood Fellowship Church. Hunjagia kuhonokete na ngenda Jesu. I am a husband. To one wife, one daughter, and many more to come. Bwana asifiwe. Ninyi manyoke na mutumia wakwa, but I told my bishop there that the whole of that week akoretwe murwaru no muthi doka kanitha we athicoka thibitari no ni ajire doka uko ndimugeithie. Ni mwageithika? Amen. Ni ndimwendete. Bwana asiwe sana. Niguteka muno ngiheana kigo kia Ngai muthikabu ikarite haria na atungatĩri othe a kĩgongona gĩkĩ matongoretio nĩ Mũbea na my brother Dafasi. Ndĩmwĩre meciria ma Ngai. Bwana asifiwe. Tanahunjia nĩ ngwenda kũrecognize mũndũ ũmwe gwitũ gĩcagi, my neighbor ndamuona gũkũ, my exact neighbor gwitũ mũciĩ, Esther. Rũgama. Kana ndwĩtagwo Esther? Ũyũ kana rĩtwa nĩ rĩacenjirie? Konso. Yeah, Konsola. Bwana asifiwe. No nĩ mĩaka mĩingĩ. Wandigire ndĩ primary. Ngai akũrathime. Amen. Rĩu ndinakiuga kĩrĩ mũkũrũ mũtigakĩmake. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai no tũtanaigua ngwenda kũmwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa the free 138 verse 8 gĩkoiga Mwathani nĩ ũrĩhingia maũndũ mothe marĩa wĩranĩire wendo waku. Ngwenda kuga ngenda kũhunjia kiugo kĩa Ngai atĩ muoroto wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũhinga. Ĩra ũcio ũngĩ muoroto wa Ngai nĩ ũkũhinga. Bwana asifiwe. Muoroto wa kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ ũkũhinga. Bro, muoroto wa kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ ũkũhinga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Kande mwĩre ciana cia Ngai, kanitha wanyu wa Zimmerman nĩ ũrĩ mĩtũkĩ na nĩ ũkoragwo ũcanjamũkĩte mũno wa gĩthomo. Mũbea ndũmere Mwathani akumie mũno. No kiugo nĩ gĩkwĩyara, nĩ gĩkũka kĩmũrehete. Bwana asiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa the free 78, Psalms 78 verse 65 and Psalms 78 65 and 66. Hĩndĩ Mwathani akĩhindũka ta mũndũ uma toro. Ningĩ ta njamba ĩgĩkayũrũrũka nĩ ũndũ wa ndibei. Akĩhũra amuku ake akĩmacokia na thutha. Akĩmatua imene cia tene na tene. Amen. Ngai akũrathime. Yakwĩra ũguo. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩarahũka o ta aima toro. Atariĩ ta njamba ya ita yanyuĩte ndibei ĩgacanjamũka. 66. Nake agĩcokithia thũ ciake na thutha, agĩciconorithia na agĩcitoria rĩmwe na rĩa kũigana. Na Ngai arathime kiugo gĩake. Ngai arorathima kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Rorosi mũriganĩtio mwĩre rĩmwe na rĩa kũigana. Rĩmwe, once and Paul, rĩmwe na rĩa kũigana. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai mũthenya ũmwe akĩarahũka ta mũndũ warĩ toro. Bwana asifiwe. Akĩarahũka ta mũndũ waimĩte toro, na mwarahũkĩra wake arahũkire ta
njamba yacanjamũkĩte nĩ tondũ wa kũnyua ndibei. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ngai nĩguo arahoke Hosea. Ndarahokete nĩ tondũ nĩ kwarĩ kwega. Ndokĩrire nĩ tondũ nĩ kwahorerete. Nĩ kũrĩ na maũndũ monetwo nĩ Isiraeli. Nĩ kũrĩ maũndũ Daudi mamũritũhĩire. Nake Ngai agĩtwo nĩ ciana ciake. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai etirwo agĩtĩka, no mothe nĩ tũkũmwĩta na no nginya egwĩtĩka. Mwathani arogocwo. Ngai twamwĩta nĩ egwĩtĩka. Twamwĩta nĩ tondũ wa mũihoro nĩ egwĩtĩka. Twamwĩta nĩ tondũ wa thĩna nĩ egwĩtĩka. Twamwĩta nĩ tondũ wa mĩrimũ nĩ egwĩtĩka. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai etirwo agĩtĩka na agĩũkĩra ta mũndũ warĩ toro, Ngai akĩarahoka ta njamba. Ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũthuri ũrĩa tũreta ndegũkĩra ta kĩguoya, ndegũkĩra ta mũndũ mũrwaru, ndegũkĩra ta mũndũ guoyohetio. Tũreta Ngai ndegũkĩra ta njamba. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ndĩrenda gũkwarĩria, ngwĩra igũrũ rĩa mũndũ ũgũkĩra no camba na egũkĩra nĩ tondũ waku we. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Njamba, njamba, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Njamba nĩ njamba iria itumagwo mbara-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtumagwo mbara-inĩ mũhũthũ. Gũtirĩ mũndũ ũtumagwo mbara-inĩ wĩ guoya. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Koguo nĩ mũndũ ũkoragwo wĩharĩirie kũng'ethanĩra na ũndũ wothe ũngĩũka. Nĩ mũndũ ũkoragwo na matharaita ma kũhũrana. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ngwenda gũgũtangathĩra ngwĩre, ndakũrehera Ngai ũgũkĩra eharĩrĩirie kũhũrana na kĩrĩa gĩothe kĩanahũrana nawe. Nĩ mũndũ ũgũkĩra eharĩirie kũhũrana na thĩna waku. Wĩra ũcio ũngĩ njamba. Njamba. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩmwe ndiratũrĩte ndĩ chairman wa nduthi ciana cia Ngai mĩaka 7 Gĩthũrai, na itanathurwo ciana cia Ngai ndabasi kande mwe etagwo Kadere kĩhũra ni pakĩte nduthi harĩa pakaga. Mwana ciwe sana ndakora ndoka Gĩthũrai hĩndĩ ĩyo 2012 askofu akĩnyambũra wega mami. Mũndũ ũrĩa wanyingĩrĩte irima etagwo Dani, ngĩciria gũthiĩ kwĩra Dani ndĩmũtandĩke, no ndiamwĩrĩte no ahũra tondũ ndiamwĩrĩtwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũrehire na njũkĩte na ũrumo rĩngĩ mũno tondũ nĩndakĩgera mũndũ ũngĩnjũrĩria ciana cia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũrehire nĩ ũyũ na kũnjĩ hĩndĩ ngũga nĩ ngoma ĩno yahũra. Ngĩhũgũra ndionire Dani ciana cia Ngai na nĩ ngũitanĩte nginya ngoma. Wathanya bara ĩrĩa ningĩ ndahũrirwo yandorereirie na akamuthi Soweto Hasifo gũthomera boxing. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ ũrĩa ndathire gwĩta tondũ nĩ ndahũrwo agĩtũma hũrwo bara ĩngĩ tondũ arĩ kĩguoya. Kristo ndoka kũmwarĩria ũhoro wa njamba. Njamba ĩtangĩũra, njamba ĩtangĩkweherera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩa Ngai kĩathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 66 njamba yokĩra. Koguo Sunday ũmũthĩ njamba ĩrĩa tũgwĩta nĩ tondũ waku we nĩ ĩgũkĩra. That is an assurance that God will hear you today. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa okĩrire kiugo kĩa Ngai kĩoiga the very first assignment agĩcokithia thũ ciake na thutha. Come on. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai okĩrire ta mũndũ warĩ toro, the very first assignment yekire agĩcokithia thũ cia Isiraeli na thutha. Agĩcokithia thũ cia Daudi. Okay, kehunjia na mwena ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai okĩrire agĩcokithia the very first assignment agĩcokithia thũ ciake na thutha. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mbere ĩyo rĩ, Bwana asifiwe,
mbere yothe thone cio cirarĩ mbere thone cio yamũtongoretie cienda kũmũtwara kũrĩa mũihũro nĩ kũiramũtwaraga cigua cikumũtwara marũni-inĩ nĩ kũiramũtwaraga cigua cikumũtwara mĩrimũ-inĩ nĩ kũirathiaga tondũ ũbũ nĩ kĩiramũtongoretie nĩtũragĩrĩra gocwo hĩndĩ ĩrĩa njamba yetirwo ĩgĩũkĩra nĩtũrĩa Ngai rogocwo ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai ekire nĩ kuonania mũndũ ũyũ koko ti kwathiaga ũyũ ti wendetete thĩna ũyũ ti wake gũikara cingo ti gwake agĩcokithia thũ ciake na thutha ndagũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai arokũigua agũcokeria thũ ciaku na thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I want to declare kĩrĩa gĩothe gĩgũtongoretie mũgarũ na ũrĩa wendaga Ngai arogĩcokia thutha waku Ngai arogĩcokia thutha waku. Ngai Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ nĩũĩ gũcererwo nĩ kũrĩha nĩ nyũmba ĩyo nĩ thũ nĩyo nĩ thũ Ngai mũtiraigua nĩyo nĩ thũ nĩũĩ kũhika ũgĩtegwo ĩyo nĩ thũ mũthuri ciana cia Ngai nĩũĩ gũkorwo wĩna maruni tana ũtakũrĩheo nĩ thũ Ngai gĩkiuga hĩndĩ ĩrĩa Ngai okĩrire agĩcokithia thũ icio na thutha cikĩaga kũmatongoria hĩndĩ ĩngĩ ndakũtangathĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai arakũigua Sunday ĩno na ti Sunday ya rũciũ Sunday ĩno ya ũmũthĩ thũ yothe ĩrĩa gũtongoretie kuma Januari nginya Sunday ĩno ya ũmũthĩ I want to declare and decree Jehova aromĩcokia thutha waku ĩroikara na thutha rĩu we nĩwe wĩna ũcukani wa kũmĩtwara kũrĩa ũngĩenda kũmĩtwara irima-inĩ mĩtware kuo nĩ ũmĩtongoretie ũngĩenda kũmĩtwara mwaki-inĩ mĩtware kuo tondũ nĩwe wĩna ũcukani ndahoya Ngai ũrĩa tũtungataga arokĩra ta njamba acokie mĩrimũ thutha waku arokĩra ta njamba acokie mathirĩ thutha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha tondũ nĩ kũrĩ Ngai arocokia mũihũro thutha witũ. Come on Ngai arokũigua acokie maũndũ mothe metho thutha waku we. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Nĩtũtongoretio nĩ thũ mĩaka mĩingĩ. Amen. Nĩtũtongoretio nĩ kũmenwo mĩaka mĩingĩ. Nĩtũtongoretio nĩ mathirĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩtũtongoretio nĩ gũikara kũrĩa kũraihũra mĩihũro mĩaka mĩingĩ. Ona nĩtwarĩrĩirwo mĩaka mĩingĩ. Ona kũhũthio tũhũthĩtio mĩaka mĩingĩ. Njamba ĩrĩa yetirwo hĩndĩ ĩrĩa okĩrire akĩona maũndũ maya nĩmamatũmĩte Hosea age kũgĩa ngari na nĩangĩagĩire akĩmoya akĩmaiga thutha wake. Ndahoya kĩrĩa kĩgiragia wĩikare ũrĩa wendaga Jehova akĩoya akĩige thutha waku Jehova akĩoya akĩige thutha waku Jehova arokĩoya akĩige thutha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Oh yes. That was the very first assignment Ngai eriekire. Akana rĩu nĩguo maũndũ ma mũndũ magĩrĩre. No nyambire gũcokia thutha kĩrĩa kĩgiragia rũgame. No nyambire gũcokia thutha kĩrĩa kĩgiragia hike. No nyambire gũcokia thutha kĩrĩa kĩgiragia hikanie. Kĩrĩa kĩgiragia Patrick agũre ngari oke kanitha kwa headquarter na nduthi. Gĩkĩoya gĩgĩcokia thutha ciana cia Ngai. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngoka na ngari. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ assignment ya mbere rĩa Ngai ekire. Rĩu we nĩwe wĩ mbere. Nĩwetĩkia wĩ mbere. Iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Bwana asifiwe.
nake agĩcokithia thũ ciake na thutha. Number 2, agĩciconorithia. Bwana asifiwe. Agĩũkĩra tondũ nĩetwo na ngiuma haha tũkuma tũmwĩtĩte na egũkĩra ta njamba. Agĩcokithia thũ ciake na thutha. Number 2, agĩciconorithia. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ njũĩ hau ũikarĩte no wagire kũnjĩra ma, no nĩ kũrĩ maũndũ matũrĩte magũconorithĩtie. Ona kĩroko kĩa ũmũthĩ ũgĩũka mũthenya ngĩũka no korwo nĩ ngũgũrĩte barakoa na gakobia ũguo nĩ ingĩekĩra andũ matige kuona thuti na mũgathĩ mũnene ũũ ũkĩhimba gatuthi kĩu no gĩconoko kĩũru kana tiguo. Ona we nĩ njũĩ na kĩũndũ kĩho he maũndũ magũconorithagia na nĩ ũragia Ngai nĩ nginya rĩ. Bwana asifiwe sana. A couple of things tũmaũndũ twĩho tũkahumbĩte gĩconoko. Ona thaa ici nĩ ũramenya Ngai atangĩcenjia maũndũ macha. Ngai atangĩcenjia maũndũ nĩ ndakuona gathuri. Ngai atangĩcenjia maũndũ nĩ ũĩ kwanyu Dithemba ũgetwo kuma mweri 20 ũgatũgũte tondũ wa Njikũ nĩ agoka mena Mũthoni na Mbũgua. We nĩ wagathiĩ kũharĩrĩria gĩikaro na mwena Nairobi nao. Bwana asifiwe sana. Ona to ũguo nĩ ũgakinya mbere yao na nĩ ũkarigia ũgĩkũrũta thaburia irarugĩirwo. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Gĩconoko kĩu nĩ ũkĩ-accountĩte kahinda karaihu na gĩgagũconorithia. Ohe njamba tũgwĩta na egũkĩra njamba ĩhana ta ĩnyuĩte ndibei ĩgacanjamũka ĩcokithie gĩconoko gĩaku thutha. Arĩkia ũguo kĩo kĩngĩ kĩoiga agĩciconorithia. Ndakũhoera ta mũthĩnjĩri Ngai wa ũmũthĩ. Ngai araconorithia kĩrĩa gĩothe kĩana gũconorithia. Kĩrĩa gĩothe kĩana tũma wĩmene Ngai aragĩconorithia. Kĩrĩa kĩana tũma wĩhũthie Ngai aragĩconorithia. Kĩrahumbwo thoni nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Paũlũ mũndũ wothe wanarũa nawe, mũndũ wothe wanakũiguĩra wĩiru, mũndũ wothe wanatũma ũconoke, mũndũ wothe wanatũma ũconoke, kĩo kĩngĩ kĩoiga akĩmacokia na thutha agĩcoka akĩmaconorithia. Ndatangatha gĩconoko gwĩ thĩna witũ, ndatangatha gĩconoko gwĩ thũ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũciũ rũrakĩa wacemania na andũ matarenda mũcemanie na mwaranĩrie konso menya nĩ gĩconoko mahumbĩtwo. Rũciũ rũrakĩa wone mũndũ he mũndũ ũrakwĩhitha ndarakũhitha tondũ nĩ ũramũkomba ũramũkombaga ira no mũthenya arona nĩ ũcenjetie rĩu no ehithire tondũ nĩ egũconorithio. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ndũkana makeuge nĩ makũrĩa nĩ tondũ nĩ ũranunga kana tondũ wĩna thĩna. Nĩ gĩconoko mahumbwo. Ngai arohumba thũ ciaku gĩconoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Number 3. Praise be to God. No tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Nake agĩcokithia thũ ciake na thutha agĩciconorithia na agĩcitoria rĩmwe na rĩa kũigana. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Bishop wakwa ndathoma haha ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na mbara ingĩ ciana rũo hau thutha ũcio. Na o mbara ya rũo wathani ũgakorwo wĩna rĩngĩ Israeli kana nyũmba ĩyo kwa kĩndũ mweri kana mĩeri ĩrĩ. Ningĩ magoka makambũrwo mbara magatorio makarũa makahotana. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ kĩo kĩngĩ gĩkũiga agĩũka agĩcitoria rĩmwe na rĩa kũigana. I know thĩinĩ wa kanitha wa ũmũthĩ no hunjĩrie mũndũ wĩ haha, mũndũ wĩigĩte biacara ĩkagũa akageria ĩngĩ ĩkagũa akageria kĩhiko kĩa mbere gĩgathira
akageria opportunity ino igathira. Somebody who has tried not once, not twice. Yeah. You have tried. Chate ndugeragia ni ugeragia. Chate ndwendete wira ni wendete. I'm speaking to people. Mana andika mundu nyumba, house manager. Ria bere mweni ugacoka kare mungu muriha. Ukerutira. Hauna ho Israeli makinyite. No kioke gigi kuiga atiriri. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai etirwo, hĩndĩ ĩrĩa arahũkire agĩcitoria rĩmwe. Ndaigua nĩ mũraigua ũrĩa ndĩrenda kuga. Nake agĩũkĩra agĩcokia thũ ciake thutha, agĩciconorithia, agĩcoka agĩcitoria. Nĩ twaranĩria agĩcitoria rĩmwe na rĩa kũigana. Rĩtwa rĩngĩ rĩrogocwo. Guoko gwaku kwa ũrĩa ngwĩre kaũndũ ke haha. Roho wa Ngai andongoretie. Roho wa kĩgongona gĩkĩ wĩ hamwe na niĩ. Roho wa mũthikabu witũ wĩ haha. Ndĩmũtangathĩre ndĩmwĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩekũmũhotanĩra rĩmwe na rĩa kũigana. Jehova Ngai nĩekũmũtoranĩria rĩmwe na rĩa kũigana. Jehova Ngai nĩekũmũhe mawĩra rĩmwe na rĩa kũigana. Jehova Ngai nĩekũmũhe hiko rĩmwe na rĩa kũigana. Jehova Ngai nĩekũmũrathima rĩmwe na rĩa kũigana. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega, hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Ndĩrenda gũtangatha njugie ũũ, ũrwarĩte ũkĩhonaga, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokwĩyohonia rĩmwe. Come on, come on. Ero sio kile mwana lako igana. Bwana asifiwe. Niremwe. I want to pray for grace. Yare mwana lako igana. Bwana asifiwe. Mwafanya nanyita. Niremwe tuna lako igana. Okoroga ine kohora tho ciaku. Niremwe na lako igana. You know netoinaga rwimbo ati he hinde ndahanaga, he hinde ndari, he hinde ndatarie. Rwimbo rũu tũinĩire na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 mweri wa 17 kĩo kĩa Ngai kiugaga nake Ngai akĩra Ezekieli rũthie wĩra Isiraeli atĩ thimo icio matũraga mainaga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ igacoka kũiguo thĩinĩ wa Isiraeli nĩ tondũ gũtirĩ kĩonekio na kĩngĩ gĩtagacoka kũhinga. Ndenda gũgũtangathĩra ngwĩre rĩu ndũgũcoka kũinĩrwo thimo ya ũrĩa we ũkombaga, ndũgũcoka kũinĩrwo thimo ya we ũrĩa ũtũraga na thĩna, tondũ Ngai ũrĩa tweta nĩ njamba nĩegũka rĩmwe na rĩa kũigana. Ndagũtangathĩra Ngai arogũkĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga rĩmwe na rĩa kũigana. Ngerirwo goco muno. Ndugathake na kiugo kĩa Ngai gĩgũgũtangathĩra na gĩgĩkwĩra rĩu ũmũthĩ nĩ rĩmwe na rĩa kũigana. Na gĩkiugo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai acokirie thũ ciake na thutha rĩmwe na rĩa kũigana. Gũtirĩ hĩndĩ macokire. Ngai arogũcokeria thĩna waku thutha waku rĩmwe na rĩa kũigana. Ngai arogũcokeria gĩconoko thutha rĩmwe na rĩa kũigana. Kanitha wa priesthood ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai akwehereria mathirĩ rĩmwe na rĩa kũigana. Kĩu gĩkũrehire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩu ũrahoya Ngai. As a man of God, I want to say this. Ngai arokũhe
rimwe na rĩa kũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Madhabahu ya Bwana naomba unitete, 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 ni madhabahu ya Bwana naomba unitete, madhabahu ya Bwana naomba unitete. Bwana asifiwe. Madhabahu ya Bwana ikutetee siku ya leo. Kiu giothe gigutongoretie nawe ni uwi tikio kiwendi waku gigutongorie. Askofu ni Joy ndungienda gutongorio ni gwikira guoko withunite maundu macio marocoka thutha waku. Ndiroiga atiriri ciana cia Ngai guthiaga kuhoya wira na gwetha wira ukaga opportunity ukoimwo and you know you have the qualifications for those job. Non tondu kwina rejection iturite gutongoretie. I declare as a man of God, may it be back forever and never. Forever and never. Ruo ruothe rugutongoretie rurocoka thutha waku miaka yaku ngiri na ngiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itanahoya ngwenda kuona mũndũ ũmwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ askofu ũngĩenda kwĩnyitithania na kiugo kĩu ũige. Niĩ nĩ ngwenda gũtap that anointing and that word yate maũndũ macio moru mandongoretie marocoka thutha wakwa. Ruo rũcio mbũrũ rũracoka thutha wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũcio kwenda kuga atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũconorithie ruo rũrĩa rũtũrĩte rũnjonorithĩtie, arata arĩa matũrĩte manjonorithĩtie, family itũ ĩrĩa tũrĩte njonorithĩtie. Come forward, we pray together. Come with a sacrifice, we pray together thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩguo Ngai acokie thutha maũndũ marĩa mothe moru magũtongoretie, nayo favor ya Ngai ĩgũtongorie, nayo grace ya Ngai ĩgũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwenda mũnyaka ũgũtongorie kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtongorie kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũratongoretio nĩ thũ, ũratongoretio nĩ ruo, ũratongoretio nĩ mathĩna, ũratongoretio nĩ kwaga kũrĩha nyũmba, ũratongoretio nĩ gũthiaga kwĩyaria thukuru tondũ ndũrĩ school fees. But I want to declare God ũrĩa ũgũkĩra ta njamba ambia gũgũtongoria kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrona andũ maikarĩte gũkũ marũgamĩte na ndĩrenda mũndũ ũgũka haha mbere atambu gũtongorio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tukiugaga madhabahu ya Bwana naomba unitetee. Tuongoze hiyo wimbo hapo. Madhabahu ya Bwana naomba unitetee, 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 oh madhabahu ya Bwana
as I pray this, gwenda kugena mundu gwitikia tondu Jesu ni ahoyagira andu mari arwaru no akamera witikio waku niguo atuma uhone. Ni gwenda witikie ni gongona rira waruta ha kigongona-ini kia Ngai ati Ngai ni agugucokeria thu ciaku thutha waku. Amen. Ati Ngai ni agugucokeria ruo rwaku thutha waku. Amen. Tũrangĩrĩre ũgocwo. Na nĩ ngwenda wĩtĩkie hamwe nani kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũka rĩu rĩmwe na rĩa kũigana. Amen. Bwana asiwe sana. Amen. Niĩ nĩ ngwenda wĩtĩkanie hamwe nani na athĩnjĩri Ngai arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku nĩ rĩmwe na rĩa kũigana. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda wĩtĩkie thimo iria ũtũraga wĩinaga rĩu Aisiraeli merwo matigacoka gũciona rĩngĩ gatagatĩ-inĩ kao tondũ cioneki-inĩ irĩcokaga kũhinga. Na ikũhinga nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ macoka thutha witũ na twarathimwo rĩmwe na rĩa kũigana. Guoko gwaku kwa ũrĩ igũrũ guo ngũhoere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ ndatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa watũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twetĩkia Ngai maũndũ marĩa moru marĩa maratũtongoretie nĩ macoka thutha witũ na Ngai wa matu-inĩ wega waku nĩguo gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũroconorithia harĩa manatũconorithia ruo ruothe rwanatũconorithia Ngai mathĩinĩ na mathĩna mothe manatũconorithia Ngai. Rĩu Mwathani ũramaconorithia kiumia gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩa rĩmwe na rĩa kũigana Mwathani gĩa tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani mũkĩre igongona rĩrĩa rĩarutwo nĩ andũ aku Ngai ya Ngai wa matu nĩ kũrigicĩria kĩrathimo gĩaku Ngai kĩa mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndamahoera Ngai ũtuĩke Ngai wao na ũtuĩke Mwathani wao. Rĩu ũramahonia rĩmwe na rĩa kũigana, rĩu ũramahe ciana rĩmwe na rĩa kũigana arĩa matarĩ, ũramahe mĩciĩ arĩa matarĩ rĩmwe na rĩa kũigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri, makofi mazuri. Hey. What a grace. Nona diversity ya iheo. Tumenyerete guko gubundithio ni twagitathirwo. Na munabii atindaga ho arikia wira wake. Ati thu citũ irahũrwo rĩmwe na rĩa kũigana. Haiya kwa taranyita hau. Thu citũ iraringwo rĩmwe. Ati we Firaũni Musa nĩ ndigĩtie iringa rĩmwe rĩa ngũringa Firaũni na thutha ũcio ekũmũingata na mũtikanacoka. Maũndũ-inĩ macio tũrwo nĩ tũima ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai, ĩtĩkia ndungata ya Ngai. Githĩ ti mũriũ mwega wa mũthikabu witũ tũhũrĩre ndungata ĩyo rũhĩ rwega. Ona ithuĩ nĩ twatangatha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agoka nguĩtwo. Na thĩna ndwĩtĩkia ũhoro ũcio. Na nĩ thengio kwĩ mũthikabu witũ nĩ gwĩtĩkia iheo ta ici. Njamba nini taũ nĩ amĩtĩkĩtie. Mũthikabu witũ arotũra. Ngai aromũrathima. Nĩ gwĩtĩkĩra njamba ta ĩno nini ũguo ĩrũgame haha ĩtuĩke mũthĩnjĩri. Eme rotura. Twahora Reverend witũ Patrick Ngai aromũtũria. Ngai aromũhe neema ĩyo. Neema ĩno ĩrokuagwo. Tambũrũkie moko maku harĩa. Twahoera njamba ĩno, Ngai ararathima njamba ĩno. Kĩheo gĩkĩ Ngai tũgitĩrĩre. Ndũkareke kĩegege gĩtikahane maĩ mairũ tũinĩ. No atuĩke mũndũ stable na mũndũ ũrĩa athĩkagĩra athuri na mũndũ ũrĩtĩaga mũthikabu wake. Twagwĩtĩkĩria neema. Twario honio kwĩ mũtumia ũcio waku. In the name of Jesus. O harĩa hothe arĩ kuma rũcũĩ rwa mũtwe nginya kĩara kĩa magũrũ twamwathĩrĩria kũhona in the name of Jesus. Arokĩra rĩmwe na rĩa kũigana. Na ithuĩ nĩ twagwathĩrĩria harĩa kĩheo gĩaku kĩahingĩrĩirio kĩrohingũka
rimwe na ria kuigana neema iyo amukira neema iyo in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Ani ne genaga kuona njamba irarahuka. What a grace. Ona tutiko muiga tutake na thoko igi gugu thiuke ha kwigita mbura. Our special guest uri orari oke ndanoka umuthi agoka Sunday no egiroka, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Nduhurire njambe oruhi hari heri. Tumemkaribisha in advance. Tu hamwe nimugoka tene nimugoka kura njambe yo itu twendete nimugoka kunyitirira muthikabu witu aki host mugeni ucio witu mwega nimumicite muthikabu nimukamwona in the house. Ciamani kawe guku ciamani akanitha itu wa Idi akani atukire mo priesthood view ni ahure oruhiro wega ona ni Ngai adirikane ajeherie maindo maya rimwe na ria kuigana. Hena mundu urathekereire aranjira Ngai bobo ati kwa ihinda iraya nderegete kuona akoretwo akiona andu magikuone ciiga ciao no nderega kuona mundu ukuite kiga giake na bagi ithe mundu ucio ndarajokireire. Can you imagine? Naratheka bio narakurumana hari arari ti uyu ni mundu ukuite kiga giake na bagi. Ngai ndarekera mundu ucio reke turugame. Nigukoro nere rava
Kwa muno na we murata witũ ithuothe Mũthamaki mwega nikio wacokia thĩna witũ na thutha na nikio wacokia maithori maitũ na thutha na nikio waconorithia mathĩna maitũ nĩ tondũ wĩ mũrata witũ na ithuĩ twatua itua rĩa gũkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakũrũmĩrĩra mũthingu tũnyite guoko twakũrũmĩrĩra tũmenyerere twakũrũmĩrĩra tũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kiumia gĩkĩ tũrorete tondũ twathiĩ kwambĩrĩria mawĩra maitũ tũririkane o mũndũ kũrĩa athiaga rĩu reke agacemanie nawe reke agacemanie nawe wĩra-inĩ wake reke agacemanie nawe mũciĩ-inĩ wake reke agacemanie nawe kũrĩa kũbataire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũgama na ithuĩ Ngai witũ na nĩ tũgũtĩĩa mũno mũthamaki wa thayũ tũrarĩ twetereire mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu ningĩ oiga goka mũthenya wa Sunday rĩu kĩrĩa kĩramuohire wiki ĩno ĩngĩ gĩtikanamuohe nĩ tuohorithia mũgeni witũ mũthamaki wa thayũ na kinya nĩ tũgakũgoca na tũtĩe rĩtwa rĩaku na ithuĩ tũngĩgacemania gũkũ tũrĩ arathime mũthenya wa Sunday no tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku Mwathani ithomo iria tũkoragwo nacio weekday twahoya ũcirathime no ciĩke maũndũ mega no tũtungatĩre kiumia gĩkĩ gĩothe na ithuĩ nĩ tũgũtambũra hinya waku mũno rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twakũhoya na twagũcokeria ngatho Amen. Horea pastor witũ rũhĩ rwega. Rora kamera nĩ kamera ĩrĩkũ gĩthima nĩ ĩrĩa thengio mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũcagũrĩte priesthood kanitha wanyu na mũthikabu witũ ndagĩtarĩ JJ mũthikabu wanyu nĩ tũmwendete keep it gĩthima bye bye aya moko maku tumere bye bye tunawapenda kanitha wa Church of Online on Facebook YouTube guothe nyothe tumwendete ũhũthĩra namba icio ci hau for consultations and your offerings na ngĩaro mũrathima na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge hamwe na inyuĩ kĩro mũrĩithia kĩro mũtongoria kĩro tuma mwarahe kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko Ngai aromũhonia mĩrimũ yanyu arotuĩka thayũ wanyu arotuĩka gĩkeno kĩanyu arotũma riboti rĩrĩtwo nyega kwanyu nĩ cia kũmũcanjamũra aromwehereria ndirũ ciothe ona mĩtego ĩrĩa yothe mwambĩirwo njĩra-inĩ aromũtegũrĩra kĩrĩa mũrĩaga kĩromwĩtĩkĩra kĩrĩa mũnyuaga kĩromwĩtĩkĩra harĩa mũkomaga mũronaga iroto cia igũrũ na rĩrĩa mũkumagara ciondo cianyu cirwembembanaga na ndathime cia Ngai makũmbĩ manyu matikanage mũtikanage cianyu cia gwĩtuga na cia gũtuga ageni wega wa Ngai ũroge hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru nĩguo twahoya naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru gũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtio mwĩre ti itherũ wega na ũtugi nĩ irĩtwanaga hamwe nawe matukũ mothe ma muoyo waku na we nĩ ũgũtũra we nyũmba-inĩ ya baba
matuko matari muthia tene na tene. Amen. Ngai aromurathima mwike wega. Micemanio itu ya midweek one kawaida, Wednesday tucemania, Saturday special guest.